Aria hothe ugikorwo ri mwiroreri wa Karavation ya Kameme TV ni hwaine hwa thaa ithatu mathaa maria ithuĩ tutaraga ithuĩ tuikaraga gitaro kia Afrika ya irathiro ni tuoka nigetha tukurehere mutaratara wothe wa mutamburuko wa mohoro tukumenyithia uria gwatinda kundu gutiganite muthenya wa umuthi aria ni tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2021 na ni juma muothi ya muthia ya mweri uyu wa kenda tondu juma muothi ino engi ukite tugakorwo tukiingira thiini wa mweri wa 10 watinda atia na watinda ko mbere ya twambiririe mutaratara uyu wothe ketombe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Wako na gang ya watu 7 na mimi niko na gang ya mahasla wote wa Kenya. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na munini wa President William Ruto guthie na mbere na mihango ya kumatha kura girigiri na Migori. Thirikari nene kuhitukira ministry ya mai kwambika tabarĩra ya milioni 900 ya gwaka demu mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Borithi mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia kwambika mihango ya gwethana na ohwo 15 aria marorire kuma njera-ini ya Nanyuki hwaĩ wa ira. Na atongoria kuma kaunti-ini ya Kiambu gucakaya wongerereku wa uhuthiri wa dawa cia kurevia iria iretwokete na iria inyaririte mbeu njithi mwena uyu. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa mutaratara uyu wothe na no nyende kumenya watinda ko kana hwaine waku uhana atia kwitukira njira citu kwambiriria kuria gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gishimo Joseph kana Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 kuria kwa namba itu ya Ethemethi agikorwo ni ukwenda guikia ndumiriri no utume gwa 21182 ujire watinda atia na muthenya waku uhana atia riri urathie kutiriha. Titagwo kuri wa Gishimo tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko thiini wa mutaratara uyu. Tukemberiria ni ati munini wa President William Ruto umuthi ekwambite hema gitaro-ini kia Nyanza na kuria ahuriire ndefe mutaratara wake wa kuhura njeki a Kenya gikiro gia thi guku nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agicemania na arumiriri a dini ya Gikurini kuria mwena wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru na kuria hinyiriirie thirikari ati ni kunyihia thogora wa maguta guku bururi-ini. Itawa Wanjiko no ratwambiriria na ici cia uteti uria watinda ukihurwo. Kioneki kia munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kugia na meri gicigo-ini kia Nyanza kiria ni itumiro ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kironekana kuhurwo njeki thutha wa gavana wa Migori Okoth Obado kumuiyukia hindi ya icera riake kaunti-ini ya Migori. Kuna public demand wanataka uongee. Demand ni kubwa. Jothurwa untie. Obado uri uthuritwo na kiama kia ODM akoretwo ari muthiriti wa Odinga no ica ikuhi akionekana kunyita mbaru Ruto umuthi akihurira kampeni ya mubango wa kwarahura wonjoria kuma thi guthie iguru. If we put money in the hands of so many people at the bottom here, pesa ingie kwa mkono ya wananchi, watu wengi, sio wakora wachache. That is the bottom up. Ile siasa tunataka ni siasa ambayo ni peaceful na siasa ambayo inauza sera. Na ndio maana hata kule Mount Kenya region tunasema sisi tunachagua William Ruto, mtu anabaye ako na sera. Akiaria mucemanio-ini wa muingi thutha wa igongona kanitha-ini wa SDA Awendo Central kaunti-ini ya Migori, Ruto ni arutĩire atwarithia a bodaboda na hũri biacara a gĩkĩro gĩa thĩ ciringi milioni 2 akiuga thurwo ta president akaiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi milioni 100 rĩa twendi o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge. Wale hamuna kazi na hamuna biashara, it is because the government has let you down. And that is why tunasema safari hii tunataka kuunda serikali itakayoanza na mtu ambaye ni jobless. Ruto agitwarithia kampeni cia Nyanza, Odinga ekugeneire igongona ria kanitha cia Israeli mwena wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru kuria hunjirie bata wa Akenya kunyitana. Makabila yote ya Kenya wewe kama kitu kimoja, ili tuweze kupigana na maadui wetu manne makubwa: ugonjwa,
ujinga, umaskini na utawala mbaya. Wametengeneza geng ndogo, wako na geng ya watu 7 na mimi niko na geng ya mahasla wote wa Kenya. Wale watatuweza kweli? Odinga ni orotete utongoria muru ni ngarama ya muturire kuongerereka undu uria utigite Mukenya na kigireko kinene. Mzigo ikiwa mzito zaidi inapunguzwa ili yule mbebaji apate afueni. Na mbebaji ni mwananchi mdogo, yule mama, ile mtoto, ile mzee, wote tunataka kuona kama tumepunguza hii mzigo. Hawa wangwana wanasema hata bei ya mafuta imepanda, kwa sababu kuna watu hawajali na hawajui ya kwamba bei ya mafuta ikipanda, mtu wa bodaboda hawezi kuendelea na biashara yake. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Odinga nĩaheirwo kanya ga kũina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũthire ũũ: Gĩkaga magegania meoreta hinya na nĩ kĩongoro yakwa ihore gĩkeno nikomenya ma wewe mondoreri. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kĩrathi na mbere gũkuhĩrĩria, ateti maratũmĩra njĩra ciothe gwetha kũnyitwo mbaru nĩ ndũrĩrĩ citiganĩte. Jothuru wa umor. Ribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Haya nĩ kĩmera rĩu gĩa ũteti ndakwĩrire maũndũ marĩa maingĩ ateti megũkorwo magĩka nĩ maũndũ nginya onayo tangĩimagine. Haya tũgĩthiĩ na mbere, nditimũrano nene ya kĩũteti nĩ ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ga kĩheri kĩa atongoria na arĩa manĩrĩire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kuona nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩamba kũng'ethanĩra hingo ya gĩthurano kĩa wamũrani gĩa kĩama gĩkĩ nĩgetha maheo tigiti wa kĩama gĩkĩ kũingĩra iturwa-inĩ ngũrani. Na nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu namba nene ya atongoria arĩa mathurĩtwo na arĩa marenda gũgacagũrwo rĩu nĩ maonanĩtie guoya wao wa atĩ marona kĩama gĩkĩ ta gĩtagatabania wamũrani kana wamũrani na kũheana wamũrani wa ĩmwe kwa ĩmwe. Mwaũra Wagunya nĩ arageria gũtũthathaũrĩra ũteti ũrĩa ũreiga gũkũ bũrũri-inĩ. Kaingĩ na kaingĩ ithurano cia wamũrani cia ciama cia kĩũteti ikoragwo inyitĩte itemi inene harĩ mĩeke ya atongoria gũthurwo iturwa-inĩ ngũrani cia ũtongoria. Makĩria angĩkorwo kĩama kĩrĩa maramatha tigiti wakĩo nĩkĩo kĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩrĩa atongoria aya maumĩte. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ kĩhĩtahĩtano gĩa kũmatha tigiti wa ciama ici gĩkoragwo gĩakĩrĩirie na njĩra nene. Atongoria makĩenda kwĩgwatĩra tigiti wa kĩama na ũguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkahotana gĩthurano-inĩ. Gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nditimũrano nĩ ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria hĩndĩ ya ithurano ici rungu rwa kĩama kĩa UDA, makĩria thutha wa namba nene ya atongoria gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa gũthikĩrĩria ũrĩa aikia a kura marenda. Gũkũ amwe magĩtarĩria guoya wao na kĩama gĩkĩ rĩrĩa angĩ mahinyĩrĩirie mwĩhoko wao na UDA harĩ ũtabania wa ithurano cia wamũrani irĩ na waragania. Nĩ tũgakorwo na nomination ciĩna waragania na nginya niĩ Rigathi wa Gachagua onokorwo ndĩ andũ arĩa manjĩrĩirie kĩama gĩkĩ ndikaheo tigiti wa direct wa kũrũgama. Ndĩ tayari andũ arĩa othe mangĩenda gũtuĩka mũmbunge wa Mathĩra moke kĩama kĩa UDA tukaragane nao nomination-inĩ. Atongoria amwe arĩa maranyotera iturwa ngũrani nĩ matarĩirie wagagu wao harĩ ithurano iria igatabanio cia kĩama kĩa UDA, makiuga atongoria arĩa athure ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo mehandĩte wega na UDA nĩguo kũhingĩrĩria arĩa marenda kũng'ethanĩra nao kumana na kũgĩa tigiti wa kĩama gĩkĩ, noguo kũmaima mweke mwega wa gũthurwo na gũtungatĩra mũingĩ wao. Mundu ena guoya nĩ wambagĩrĩria kũrĩra kwĩragwo mũremwo nĩ kuina ndaci, mũremwo nĩ ndaci egwatagia ndũĩ nja ĩna mathiga tegu koguo nĩ ndaci iramarema tondu twari ũhoro wa Jubilee tondu Jubilee ndarĩ thĩinĩ gatagatĩ kayo na nĩ twokire andũ nĩ mekire nominations nĩ ndũ ĩgĩatũmire andũ metĩkire kũthi nominations cia Jubilee na Jubilee twakĩrĩ gatagatĩ twarĩkia gũkarangana na nomination-inĩ ndamahota manyite mbaru mangĩkahota ona ni nĩngetĩkĩra ndigathiĩ kĩama kĩngĩ ndĩmanyite mbaru. Itua rĩa gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ gũthamĩra kĩama kĩa UDA nĩ rĩmwe rĩa marĩa maritũhĩtie ithabu rĩa ũteti wa kĩama gĩkĩ makĩria kaunti-inĩ ĩno,
kuona mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Ngũingĩrĩci ũrĩa ũtũire kĩama-inĩ gĩkĩ arĩ na itanya rĩa gũkang'ethanĩra na Waigũrũ harĩ gwetha ũgavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Ngĩrĩci agĩthingata Waigũrũ eharĩrie makang'ethanĩra ithurano-inĩ cia wamũrani cia UDA. Ngoka na kĩama kĩrĩkũ mwaka wa 2022? Ngoka na kĩama kĩrĩkũ? Renda andũ mathikĩrĩria nĩ andũ ndĩreka atĩa? Ndĩrathikĩrĩria. Ndoko ũrĩa mũrenda nĩ mũkanjikia nja? Nĩ mũkanjokia gĩtĩ-inĩ? Mũndũ areĩtĩkia na nĩ aramenya kabisa andũ ma Kĩrĩnyaga menake. Nĩoke tumenyane katika kinyang'anyiro gĩkĩ kĩa andũ kĩa UDA nĩketha ithuothe tũgakorwo tũ barabara ĩmwe. Nĩ acereirwo ithuĩ twanjirie gũthikĩrĩria andũ aitũ kuma mũthenya wa mbere, tũmathikĩrĩirie mĩaka ĩna o mũthenya ũrĩa maratwĩra, na nĩo matwĩrire tũthiĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na tũsapote William Ruto. Kaunti-inĩ iria ingĩ maũndũ mahana o ta ũũ gatagatĩ ga kĩhĩri kĩa atongoria arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra tigiti wa UDA iturwa-inĩ itiganĩte. Rĩu kĩbarũa kĩnene gĩgĩtigwo moko-inĩ ma maabitha kĩama gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ matabania ithurano irĩ na waragania, makĩria nĩguo gwĩthemana na thama ya atongoria arĩa matakaiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano icio cia wamũrani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Mwĩroreri nĩ ũthamĩte kĩama thaa ici wĩ kĩama kĩrĩkũ? Oho 14 nĩ marorire kuma njera-inĩ ya Nanyuki GK mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gatagatĩ ka acio 14, atandatũ ao nĩ marahotire gũkorwo magĩthara gũkũ anana ao makĩhobanĩrio nĩ maabithaa a borithi na gũcoka gũikio ngono o rĩngĩ, kũringana na abithaa wa ũthuthuria kuma kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa ũĩkaine ta Esmas Towet. Nĩaugĩte atĩ frigisheni ya gwethana na atandatũ acio nĩ yambĩkĩtwo gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũkorwo ũkĩheana riboti ya kũmahotithia gũkorwo makĩnyita oho acio. Gathani wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Gĩthagathago nĩ gĩtuthũkire njera-inĩ ya Nanyuki thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa oho 14 makĩgeria kũũra kuma njera-inĩ ĩno. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki thaa 8 na ndagĩka 52, maabithaa borithi arĩa mahũraga mĩriũngo njera-inĩ ĩno kuma mwena wa Likie nĩ mahanyũkire gũkinya njera-inĩ ĩno thutha wa kũigua ndathũkanio cia mĩcinga thĩinĩ wa njera ĩno. Nao maabithaa kuma rũhonge-inĩ rwa DCI ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa ũrangĩri mekinyirie kuo kũrĩa mahũrire mũkonde, ohuo 14 nĩ mekũrĩte kuma njera-inĩ ĩno na arĩa moheirwo mahĩtia manene. Haha nĩho anana gatagatĩ ka acio 14 manyitirwo makĩgeria kũrũga rũgiri rwa njera ĩno, nao acio angĩ atandatũ makĩhota gwĩthara kuma moko-inĩ ma maabithaa a ũgitĩri. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde, abithaa wa ũthuthuria kuma kaunti-inĩ ya Laikipia Esmas Towet nĩaugĩte nĩ mambĩkĩte firigisheni hiũ ya gwethana na atandatũ acio arĩa marĩ rĩũrĩro-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kati ya 14 tumeshika 8, tumebaki na 6 ambaye hatujawashika mpaka saa hii tunatafuta. Kuna kikundi cha polisi ambaye ni Amand Sector ambaye saa hii wanafuata, wako huko nje wakitafuta. Atandatũ acio arĩa morire kuma njera-inĩ ĩno nĩ hamwe na Mareri Tetkor, Nangoye Lenawaso na Lereio Lekiari arĩa moheirwo mahĩtia ma njũragano, nao Francis Kamau Duati, Patrick Fudi na James Sike makĩoherwo mahĩtia ma ũici wa kĩahinya. Towet rĩu nĩ orĩtie mũingĩ ũikare ũrĩ maitho nĩguo ũngĩhota gũtambũra oho acio, ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Utuletee information, habari ya kwamba kuna mtu hapa ambaye wewe mwenyewe unamshuku. Sisi wenyewe tutafanya maneno ya kuchunguza na kujua kama ni yeye ama sio yeye. Namba ya simu labda utapigia nani, nipigie mimi mwenyewe 0723 23901. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aya, guoko gwa thirikari nĩ kũraihu, tũkwĩhoka nĩ mekũnyitwo na macokio thĩinĩ na mongererwo kĩoho hanini nĩ ũndũ wa kwagarara watho.
Twabe tuikirie oro hanini tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Wiku ureka atia muthenya waku watinda atia? Nyandikira njira-ini citu ciothe turacokereria ihinda ritari kunene. Get fresh, gotta get fresh. Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zidi na improve Downy. Protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote na zi boom boom pow. Powerful freshness, Downy's boom boom pow. Nani 15 bob too? Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Unaweza pia jishindia milioni 30 katika Daily Jackpot na zawadi nyingine nyingi kila Jumamosi. Si hayo tu, unaweza jishindia a brand new pickup. Chagua namba zako 6 za bahati upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. What's the hottest and the latest from the Big Brother house? Who would you say is the hottest guy in the house right now? There's intrigue. Oh my God, if only you knew. Unlikely romance, weird revelations, and surprises. Catch the hottest gossip, the wildest theories, and a whole lot more on The Buzz with your host, Toke Makinwa. My name is Toke Makinwa. Watch BBN Season 6, The Buzz, on Tuesdays and Saturdays only on Showmax. Sign up at showmax.com. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Mwani uko na akili kani usuruwe hahadini. Mathenu wa me kiodo kimwe matiaga gukomrania. For 7 days, nie mamoni takana heketo, nie mamoni takana, nie takana heito, takana emae. In fact, tutikana heto kane na mwenye. Shimani na mwihaki, Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kukuza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigigiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate nie ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we nie ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria werehere na no ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Wewe ndukaikare hau. Mutorere. Negatho na ndakunyita ugeni oro ringi tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro thaa 3 muthenya wa Jumamothi angikorwo ni hingo uranyitanira na ithuĩ tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati aikaria matura ma Posta Jiko na Ngogo kuria mwena wa Banana gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba riu ni mehitite kuoya watho moko-ini mao ni undu wa kwagagio ni mikora na iria irabunja nyumba ciao cia biacara ningi kuiya ngari mathaa-ini ma utuku. Ningi aikaria aya marauga ati ekina aya ni makoretwo ningi magibunja nginyagia nyumba ciao cia guikara mathaa-ini ma muthenya makiuga ati matire maramukira uteithio oro wothe kuma kuri honge cia ugitiri ona thengio wao gukorwo mahurite riboti ciegie ndeto ino. Wanjiko kuma Kiambu ari na riboti ino.
Nĩ amwe a ahũri biacara itũra-inĩ rĩa Posta Banana gĩcigo mbunge gĩa Kiamba magĩcinĩrĩra mĩrango ya biacara ciao thutha wacio gũbunjwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ahũri biacara aya na aikari a itũra rĩrĩ oro ũndũ ũmwe na matũra ma Ngũngũ na Njikũ macakaĩte kũhagũka kwa ũgitĩri kũrĩa maugĩte to biacara irarongorerio amu ona mĩciĩ yao ĩkoretwo ĩgĩbunjwo mathaa-inĩ ma mũthenya, ona ngari ciao kũiywo na ingĩ kũrutwo indo imwe, na kuongerera ona ahũri biacara nĩ mambĩtie kũhinga biacara ciao. Taigua kwa marokire maraiya ngũkũ 100 na marakua mbata na nĩ kũnũha tondũ rĩu mũndũ tocio agĩkua 100 kĩrĩa ngũkũ 100 rĩ wĩka mathabu na nĩ ngũkũ cia kienyeji rĩ icio ti 100 rĩa 50. Nĩ ciĩko maugĩte ciongererekete na njĩra nene makiuga ona arutwo a thukuru wa KMTC ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ matiraikara na thayũ nĩ kwagagio nĩ mĩkora ĩno na amwe yao kũratuĩka nĩ andũ moĩkaine kuona nyũmba iria arutwo maikaraga irabunjwo mũthenya barigici marĩ irathi-inĩ. Roti ĩno nĩ ĩraiyĩtwo mũthenya na arĩa mokĩte kũiya magĩtiga burana ĩmwe kũu arĩa mokĩte kũiya burana ĩyo twathika tũmenye nĩ yao rĩ automatically thutha wa thikũ 2 twamenyire nĩ yao ũndũ ũcio watirĩ ũndũ mũno wathire na mbere. Makuruhanĩtie ciĩko ici na mũciĩ wa kũrũnga mĩtugo wa Karuri kũrĩa mendekithĩtie gũkorwo ũgĩthamio mwena ũcio. Ndari hub kwanja twambe tũhingĩrwo nĩtuĩke polytechnic andũ mebundithie wĩra wa moko nĩgetha ona acio marahota kũiya rĩ maingĩre wĩra wa moko. Maugĩte ona thengia wao gũkorwo magĩkaĩra honge iria ciagĩrĩire hamwe na atongoria ao gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte, makiuga maya marahanĩka ona thengia wa gũkorwo ceceni ya borithi ya Karuri ĩrĩ o mita nini tu kuma itũra-inĩ rĩrĩ, rĩu makĩũria makinya ma naihenya gũtacũkio kwaga ũguo makorwo makĩoya watho moko-inĩ mao. Ona ofisa makorwo matigwo hatua ithuĩ enyewe community nĩtũkwĩyoera hatua ona tũkũnyita nĩ gũcina tũgũcina tũtigũtwara borithi. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Karuri Phineas Ringera ũrĩa ugĩte mĩhang'o ya gwethana na arĩa maratabania ciĩko icio nĩ yambĩkĩtwo na kuongerera nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo erĩ. Nĩ itũra rĩrakoretwo rĩkũrĩte na njĩra nene gĩbiacara, ĩndĩ aikari rĩu na ahũri biacara marĩ na guoya rĩa gũcoka harĩa rĩatũire hau kabere, kuona amwe a ahũri biacara nĩ mambĩtie kũhinga biacara ciao, rĩu makĩũria honge iria ciagĩrĩire kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũkũhukia thĩna ũyũ kaimana. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Egio Wanjikũ kuma kaunti ya Kiambu. Thirikari nene kũgerera rĩu ministry ya maĩ nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 900 mwena wa Maragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũrĩ na maĩ maiganu ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩma. Tabarĩra ĩno nĩ ya waki wa ndemu ya maĩ na ĩrĩa ĩikarĩire mũgũnda wa makĩria ma ĩka 15 na ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩgĩkua lita 800 ma maĩ. Lita 16,000 nĩcio cirĩrutagwo thĩinĩ wa ndemu ĩno oro mũthenya, na kũrĩa lita 8,000 cirĩheagwo mũingĩ, nacio lita 7,000 cirekererio ũrĩmi-inĩ. Mũthoni wa Gĩtaũ harĩ na riboti ĩno. Gĩcigo mbunge kĩa Maragwa nĩkuo kũrĩ matũra maingĩ marĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ riũa inene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra ng'aragu nene matũra-inĩ maya, kuona maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua makoragwo marĩ thĩna mũnene. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ thirikari nene kũgerera ministry ya maĩ nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 900 mwena wa Gathĩrangĩnda na yũĩkaine ta Maragwa Bulk Water Supply na Irrigation Dam, ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũnia mũingĩ wa matũra maya na maĩ matheru na ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na oho ma kũrĩma. Andũ arĩa othe makoragwo magĩikara kũu kana arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhe maĩ nĩ 460, na koguo mawĩra maya tũraruta nĩgetha andũ aya othe tũtigĩrĩre nĩ manyua maĩ. Tabarĩra ĩno ĩranyabarwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muswasco, na kũrĩa arũgamĩrĩri a kambuni ĩno matinda mĩhang'o ya gũthũrima waki wa damu ĩno. Na nĩgetha tuone mũradi harĩa ũkinyĩte, mũradi ũrĩa ũtũkenetie na ũkagegia ngoro nyingĩ cia andũ a Murang'a,
nĩ tondũ thĩinĩ wa Murang'a County gũtirĩ kwagĩa damu ĩngĩ ĩrĩa ĩgũserve maĩ igana kwa igana thĩinĩ wa constituents citũ ciothe. Demu ĩno ĩikarĩire mũgũnda wa ĩka 15 na ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kũrĩka, na yarĩke gũkorwo ĩhũmũrĩte mũingĩ wa matũra ma Maragwa mũrigo mũnene na thabarĩ ndaya mohaga rĩrĩa marathi gwetha thahabu ĩno. Maĩ marĩa tũkoretwo tũkĩgunĩka namo nĩ makuma tũthima-inĩ tũrĩa tũnini tũrĩa twa kũrĩa nderere-inĩ rĩrĩa mbura yaira tũtigaraga kũu. Nĩ tũgunĩkaga na tũmaĩ tũtũ twa ithima ici no cicoka cikahwa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na karamĩtĩ. Mwena wa Ngĩnda nĩkuo maĩ maya marĩthambagĩrio mbere ya makinyĩrio mũingĩ. Gĩthererio kĩa maĩ maya nakĩo gĩgĩikarĩra ĩka 5 cia mũgũnda, na ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Thothaitĩ ya arĩmi a kahũa ya Ngĩnda na ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kũrĩka. Twaproachirwo nĩ andũ acio a maĩ magĩtũria kana no tũmetĩkĩrie make water treatment center here, na tũkĩmetĩkĩria na considerations nyingĩ. Ĩmwe nĩ gũkorwo nĩ partners in development thĩinĩ wa thirikari, na tũkĩona twĩna ĩka 12 tũmahe part about 5 acres. Damu ĩno ĩtanyĩte kũhũnia andũ 40,000 na maĩ matheru ma kũhũthĩra, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ũkũhonokia mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Mũgũnda ũyũ wĩikarĩirwo nĩ demu ĩno ũgũrĩtwo kuma kũrĩ mũingĩ, na othe nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo mĩgũnda yao hamwe na arĩa maheanire njĩra ya kũgererwo nĩ mĩberethi. Na 15 acres ici nĩ kũrĩhwo ciarĩhirwo arĩa marĩ ene, tweheretie area ya riparian ĩrĩa ĩkoragwo ya rũĩ, kũrĩa kũngĩ kwahutirio nĩ kwene nĩ tũrĩhĩte andũ acio. Demu ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũkua mũigana wa maĩ lita 800,000 kũrĩa lita 16,000 irĩrutagwo oro mũthenya, lita 7,000 nacio igĩthiĩ kũrĩma, kũrĩa nacio lita 8,000 irĩhũthĩragwo nĩ mũingĩ kũnyua. Damu ĩno ĩna capacity ya 800,000 cubic meters. Rĩrĩa ĩrĩiyũra maĩ piũ nĩ gũkorwo ĩkĩhold maĩ 800,000 cubic meters. Mwako wa demu ĩno ũrongore. Thegio na riboti ya Muthoni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Athuri a kĩama kĩama rĩu nao nĩ mamũrĩte Kamau Mbũgua ta mũthamaki wao, na arĩ mwaria wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ makiuga atĩ ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ mũthamaki nĩ mũndũ warĩ na mabata mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa wĩra wake, na wĩra wake gũkorwo arĩ kũhe Mũgĩkũyũ o wothe na athuri othe motaro, na ningĩ kũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Mũgĩkũyũ hingo ĩrĩa wagũmĩrwo nĩ mathĩna. Athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanĩtie igongona rĩa kwamũra ũmwe wao ta mwaria wa kĩama kana mũthamaki wao, na ũrĩa itemi rĩake nĩ kũheana motaro kũrĩ athuri hamwe na bũrũri rĩrĩa wagũmĩrwo nĩ mathĩna. Kamau Mbũgua kuma Kĩgumo nĩwe ũthukĩirwo wĩra ũyũ, gũkũ athuri magĩkũmithia ikinya rĩa kũnyagio kwa marũa nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa athuri a Gĩkũyũ, ikĩrĩkana igongona rĩrĩ nĩ rĩkanje. Na nĩ tũcogothagwo, na nĩ muonete tũgĩcogothwo, no ithuĩ tũtitindanagĩrĩra na ũhoro ũcio. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra kĩhoto na tũkarũmagĩrĩra ma, na ithuĩ tugaga kĩama nĩkĩo kĩyũragĩria. Ũngĩcogotha kĩama nĩ gĩkwĩyũrĩria. Koguo maũndũ mamwe marĩa mũraigua matigatinde makĩmũmakia, matinde makĩmũhahũra. Ona ta rĩu nĩ mũĩ maũndũ marĩa maraire gũkũ Murang'a, no matinagirie igongona rĩa mũthuri ũyũ rĩthiĩ na mbere, tondũ Ngai nake nĩ wa kĩhoto. Athuri aya a kĩama nĩ mahoete mwaho ũcio ũngĩ ũkorwo ũkĩhoya mũhera kumana na ikinya rĩa kwenda gũthararia igongona rĩa kwamũra mũthamaki, makiuga no thutha wa gwĩka ũguo mangĩtĩkĩrĩka rĩngĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Ithuĩ tũtikĩrĩ na ũhoro nao, nĩ tũraiguire nĩ mararutire igongona rĩratukanĩte ngoima na thamaki. Mararĩire ngoima na thamaki, nĩ mũraiguire irategetwo hau Sagana, na ithuĩ tũtinaingĩrĩra ũhoro ũcio. Ithuĩ tũkũrũmia hau, na nĩ ngũria makaunti mothe kuma rĩu macaria athuri, mathuge athuri mamatungĩre matathi, tondũ matathi marĩa tũraena hau kabere namo nĩ mũronire matuĩkire a kũrũmĩrĩra andũ a siasa, makaheo tũnyamũ magekĩra mũhuko, magatũrehere thoni nene mũno mũno mũno.
Athuria maugite wira wao ti kuhura uteti, haha makiuga o matireingirania na uteti ona hanini, na koguo makahoya wira wao utithukanio na uteti. Uria ingimuria andu aitu uhoro wa siasa tutige na maundu maria matagiriire tutigane namo. Rekei turumie kiama gitu na nigetha bururi witu tucokie mukaro haria worire. Oho ni mateteire mutongoria wa bururi makiuga ndari araheana murugamo wake wigie nuu angienda ayukie matamu ma wathani, makiuga ihinda ria kinya ni akaria, makihinyiriria kuga o ni manyitete mbaru thirikari iririho kwa ihinda riri. Na ni wega hindi ciothe tukoragwo tugiathikira thirikari tondu ithuĩ ta athuri a kĩama twathikagira thirikari iria irathana hindi iyo. Ngiribotera Kameme TV jitagwo Wahu wa riboti ya mwari wa Ngugi niwe gukorwo agitucokia thiini wa kahinda kangi ga guikiria guku gwa Caravation ya Kameme TV. Mohoro no meguthie na mbere ihinda ritari kunene, nawe ugithiaga na mbere na kunyandikira hwaini wa muthenya wa umuthi. Sodna Mia, cheza tatua tatu na shilingi 100 peke yake. Ujishindie hadi shilingi 1500. Piki piki, incubator, brick machine, car wash machine na bidhaa zinginezo. Ndani ya Tatua Bonanza Show. Nafasi ni 3 za kujishindia. Match namba zako 3 za bahati. Ujishindie dakika 30 zijazo. Pia kuna daily bonus na nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Cheza sasa. Tatua na Mia. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Pertans Institute of Business Studies ni college ehotanĩire harĩ ku-impact skills kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Arutwo makegwatĩra skills cia mitindo ya kisasa ya njuĩrĩ na ũgemu ta fashion show with African fantasy style, bridal hairstyle, nail technology, school of hospitality, tourism and foreign languages, hotel and catering management, automotive engineering, information technology, ICDL. Intake nera Nabere, Oka, Kiambu Town, Pertans Plaza. Thika, Limuru, Naikuru, Githurai 45, Thibone 0706 21 2101. Pertans Institute, your excellent center in technical training. Lotto has gone crazy. You can win yourself up to 100 million Kenya shillings this Wednesday or Saturday. Na haishi hapo, nasema on the 2nd of October, 10 p.m. mtu mmoja tena nyumbani with a brand new NP300 Nissan hard body. It's the biggest lottery in Kenya. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700. Account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ann wa Chege. Chege nĩ mũthuri wakwa. Rehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ hamwe na ma Gĩkũrinũ. Na nyumĩte kũrĩa Kinangop no njikaraga Kasarani. Nĩ wakĩigua nĩ mũndũ ti Chege na nyarari yake gwĩtwo Wangũi kana Ani. Acio nĩo marakorwo magĩtũthondekera igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. In the meantime, ndũreke ngacogothe nyarari kũrĩa bara yayo kũngeithĩka.
Tuthiete wega muno makiria ndakunyita ugeni tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa Jumamothi ici uguo ni njui tondu kafyu ni kuhiriirie andu othe me nyumba atumia arume ni makinyire othe mutakinyite aya tobe tuthie na mbere na mohoro maitu o riri thi yothe rehariria gukungwira muthi wa ugendi nio World Tourism Day kaunti ya Mombatha thiini wa unyitaniri na nyiti temi thiini wa sekta ya ugendi mwena wa gicua-ini ni mahaririirie monanio ma irio na ni cia nduriri citiganite na kihumo giacio ni mwena wa gicua-ini. Monanio maya ni mamwe ma kunyita itemi ria kunyitirira kwarahura ugendi wa guku bururi-ini na uni thutha wa sekta no gukorwo ikigia na igutha inene kurumirira gututhuka kwa homa ya COVID-19. Ndegwa wa Gathungu ari na riboti ino na atinda akiria mahamri. Giki ni kiharo kia Mama Ngina Waterfront tauni-ini ya Mombatha kuria aikari a mwena wa gicua-ini na ageni kuma icigo-ini itiganite cia guku bururi-ini mekinyitie thiini wa monanio ma irio cia andu aria kihumo kiao ni mwena wa gicua-ini. Monanio maria matafanitio mbere ya gukungwira muthi wa ugendi thi yothe muthenya wa Jumatatu. We want to help them. They may not have the resources to bounce back properly into business. So we, the county government through the Department of Tourism actually set this up to help them showcase their wares. Matanya manene ma monanio maya maria mahaririirio ni thirikari ya kaunti ya Mombatha thiini wa unyitaniri na nyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ugendi mari kwarahura ugendi wa bururi kwitukira monanio ma unduire ma andu a gicua-ini. Fursa adhimu kwamba tumeweza vile kuweza kuonesha baadhi ya tajriba ama uzoefu wetu katika mapishi. Hili ni jambo zuri kwa sababu likiendelea sisi pia tutajitafutia mradi wa kupatia riziki. Arugi a irio mithemba mwanya mwanya makirutaniria gutigirira irio ni ciahariririo kurugwo na kuihurwo na ubaciriri mukinyaniru. Na aria megwikinyitie thiini wa monanio maya matinetigithia cama wa irio mithemba mwanya mwanya iria ikuhaririirio ni andu aria kihumo kiao ni uthweri-ini na warafu-ini na maikaraga mwena uyu wa gicua-ini. It has been a wonderful experience kwa sababu at least tumepata nafasi ya kuonja different cuisines, kina shawarma and all that. I think it's a very good thing to experience culture ya watu wa Mombasa. Na kuona ruhonge rwa ugendi ni rumwe rwa honge iria ithiete na mbere na kuhutio na njira nene ni utheremu wa murimu wa COVID-19. Anyiti itemi thiini wa ruhonge ruru mwena wa gicua-ini makionania mwihoko wa kugacira na kuriuka kwa ugendi mwena uyu. Ihimbirie monanio ta maya thiini wa kaunti itiganite. Riu anyiti itemi thiini wa sekta ya ugendi mwena wa gicua-ini mari na mwihoko monanio maya ni mekunyita itemi rinene hari kwarahura ugendi wa bururi. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Aya, Ndegwa, thegio Ndegwa wa Gathungu na nduhana torite. Hihi nurire pweza. Kwĩrige bado ciĩtagwo pweza kũrĩa mwena wa gicua-ini. Tauni ya Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gatagatĩ ga tauni na iria cikorĩte na gĩkĩro kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũhingũrwo kwa mathukuru maingĩ ma university oro ũndũ ũmwe na colleges na kũgucĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ. No na kũhana oro ũguo wendia wa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa tauni ĩno ya Thika nĩ wĩyenjeire mĩri na ndawa cia ica ikuhĩ cikoretwo cikĩendio na kũhũthĩrwo na njĩra nene. Ndawa ĩrĩa rĩu ĩkũrĩkanĩte ta kete kana ndimbi nĩyo ĩrendio na gĩkĩro kĩnene gũkũ mwena wa Thika. Ngina wa Ndũrwa arĩ na riboti ĩno na njĩra ndaya. Tauni ya Thika nĩ mũciĩ wa mĩhang'o kĩondorita kuma wonjoria nginyagia mathukuru, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie makiri ma aikari na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ. No ona tondũ ngumo ya tauni ĩno ĩrĩ nene ũũ, gũkũ nĩkuo gwatuĩkire kĩmamo kĩa endia na ũhũthĩri a ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte aikari kĩeha. John Mugendi, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia a bodaboda Thika, agĩtarĩria ũrĩa maũndũ macenjetie matukũ maya. Tarĩu ũngĩrora matũra mbere wakoraga atĩ area ĩmwe kuona mũndũ ũgũrũkĩte nĩ ũndũ wĩna hinya mũno, no mũthĩ ũyũ
urakora o itura rina mundu ugurukite na warora kihumo gia uguruki wake ni ndawa gutire na anake othe ni matahirwo ni ndawa ungiingira guku tauni ni gutire mwanake rohota kwirutira wira na ota mithemba ya njohi na thigara ndawa cia kurevya iria ihuthikaga muno guku ni ciuikaine na maritwa no ica ikuhi kuri na ndawa ng'eni iria riu ciri thoko-ini iyoko uguo mamitaga kete igithii uguo riu itagwo dibi riu ona imwana ni tondu ni ciona ni ikumenyeka cikimigweta ciuga ndathi kudenga ni nyamu yo yathi kunyuo handu ikoragwo ipakitwo na karatathi kanini muno anyamu ona utangimenya ona ungigakora thi ndungirogota ndungimenya niki thuguri ya ndawa ici itabanagio muthenya barigici muingi-ini kana cocoro-ini kuria utangiciriria kuria thara-ini na kuria ugithicania ni kuiranyuirwo na no kuirenderio uguo ti handu ungirokitio uguo na ni ukora na guku ma stage-ini ni ukora he mundu urendia kuria ndawa icio cia abusagwo muno ni macengo mundu ona yani wona ya kuingira mwiri na kwanyu ni koigwa nduinukaga utura group-ini ya macengo ica ikuhi ciiko cia andu gutunywo ibeti tauni-ini no ni ciongererekete undu uria urakuruhanio na ahuthiri a ndawa ici makigeria gucaria mbeca cia kugura ndawa iyo wa micama ndungimitiga tondu wa mbere ndawa iyo ni ndawa very poisonous ati ungiaga kumenyua wambagia kuharwo na gwithwa riu wakora mwanake ona ni akugutha gibeti akionaga thigari atekumaka tondu bata wake ni athia menyu atige kuigwa uguo araigua uhuthiri wa ndawa ici kaingi ucungagiriria mathina ngurani thiini wa mwiri undu uria ucungiririe onjuria ya kuria thirikari gutacukia ikinya tene kuhitana na wendia na uhuthiri wa ndawa ici tauni-ini no ako ni thirikari ni thondeke rehabilitation nyingi nigetha andu aya uraigwa makigia mirimo ya meciria mambe matwarwo kuria tondu mundu ucio arathi gwetha option na ndawa ino igatuma umukane akaguruka kana ukona ni euraga kuringana na munini wa county commissioner wa Thika Bogo Mathioya uthuthuria ni urathie na mbere kumenya kihumo kia wendia wa ndawa ici maya magiuka thiko nini tu thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Karanja Kibisho kuruguria kambeini ya kuhurana na uhuthiri wa njohi thumu oro undu umwe na ndawa cia kurevya akiruta mukana kuri aria meguikio ngono tunafanya ile immediate arrest but we have also to sit down to fanya research yetu tujue exactly what is the trade hii watu hii bagi inatoka but we have 30 days we have no time for jokes we have no time for shenanigans we want results kuringana na riboti iria yarekereirio ni Kibisho makiria ya mbeu njithi 30,000 ni makuite angi nao magite uhoti wa kuona angi nao makigia thina wa kimeciria kumana na unyui wa njohi thumu na uhuthiri wa ndawa ici handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Mbeũ njĩthĩ kaingĩ meciragia thayũ wonekaga hingo ĩrĩa kĩongo gĩaku wagĩthogotha ũguo na ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ no tiguo thĩna ũcio ũthiaga ũkaneneha ũkamanina. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa Embu aikari itũra rĩa Gatondo kaunti-inĩ ya Embu rĩu nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa mũrukĩ mũru mũno na ndogo nyingĩ ĩrĩa ĩraumana na gũcinwo gwa gĩko kũrĩa kĩara-inĩ gĩa Kinyago. Ndogo ĩno rĩu nĩ ĩtũmĩte aingĩ ao hamwe na ciana makorwo makĩrwara mĩrimũ ĩtiganĩte ta ya maitho, homa oro ũndũ ũmwe na gĩthũri, na kũringana na aikari aya gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ nĩ makoretwo makĩhoya thirikari ya kaunti ya Embu gũthamia kĩara gĩkĩ no mateta mao makoragwo magĩthiĩ kũrĩ mataraigua. Dennis Fundi na riboti ĩno. Eunice Wanjira kumetora rĩrĩa Gatondo wandiria mbeti ya Rugongo akiva mwana wake wa ukuru wa miaka 2 homa na kithuri. Thina wa mwana wake umanite na ndogo ya mborera ya Kinyago ira rugendo runini kuma muciiri wake. Hii ni ya kukohoa ni Trex vile ni strong. So amemaliza na bado hajaacha kukohoa. So kuna dawa nimeandikiwa ya 600 dafani na bado sijanunua. Hii nayo nyingine, hii ni cetirizine ya homa bado nayo kufungana haezi acha kufungana kwa sababu unaona vile hiyo moshi inakuja mwezi kaa hapa nje. Ndogo ya mborera ino ni samitwe ni Wambui Ndwiga mwikari wetura riri uria vamwe na muciĩ wake maturaga marigitagwo mũrimũ wa kĩthũri. Na mwingi muno guku nundu tutinyara kuthi thibitari ithuri na twina ciana tunena kana kanini ge cukuru Gatondo
Kuringana nake muciĩ wake muthenya wa nako no tuku ndwicirĩra ritheru undu uragwatwa mbaru ni ekari aria engi etura riri. Utuku tutivethaga guku tondu nundu wa ndogo mwaki wakwa guku ndogo yukaga igecura nyomba tutiricaga wega akorwo ni njangi ko aciucurite guku mwita Muruke mucoku nangi iria ciumaga kiarari giki ni matharikagira miciiri kwao na kumaima thayu kavinda rikare magwatanite ugeni na riria mararia irio. Taru wina mugeni guku wana ni twigucaga ibu tondu kindu kia mbere wekira mugeni irio ngikora ciumbiririte ni undu wa kuona magwati maria mamang'etherete kumana na kiara giki na gwi ciana ciao makoretwo magicukuma thirikari ya kaunti ya Embu gikithamithia undu utakoretwo giciara matunda. Migunda wana ikoragwo ina thina tondu taru wana no imagine mundu akiri matava kana tavaria no urakunda ndogo iyo no urathithina na rukunguru na nitwerirwe ni ndagitari health agitwira ati ndogo ino ikoragwo i dangerous. Ciuria iria ekaria ya mari nacio ni nginyari magutwika kunyamarika niguo kiriro kiao gitwike gia kwiguika. Boni turavoya thirikari ndo igore na korora turavoya thirikari irute kinyago gikiava na maita mengi riria mundu agite ageni guku ndio usaibu ona tari ngurufu ndiciuka guku ukakora uravandu irio matirenda. Dennis Fundi, Kameme TV, ni kaunti ya Embu. Zayo ngoro-ini zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayo nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ buroti-inĩ ici rĩ nĩ bo thitima rĩ eno neighbors rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya na guothogora rĩ tutinangetie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cie guku Juja tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling centimetres.